Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Twĩ lesson number 2 ĩrĩa tũngĩruta thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 14. Nĩ lesson ĩrĩkũ ya kerĩ tũngĩruta thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩrĩ? Ũrutani wa mbere wa mũtũrĩre nĩ mũkuhĩ. Na Ngai ndaratwĩra mũtũrĩre nĩ mũkuhĩ nĩgetha tũtũre tũmakĩte, tũhahũkĩte. Ngai aratwĩra mũtũrĩre nĩ mũkuhĩ nĩgetha twĩbange. Wĩbange ĩ brother na sister, ĩka ũrĩa wothe ũngĩhota na time ĩrĩa Ngai akũhete, no tige kũ waste mathaa. Create memories na andũ arĩa wendete, tondũ kĩu nĩkĩo tũgatigwo nakĩo, tũkaririkana ũrĩa twarĩire ranji nawe, ũrĩa twathire Mombatha kana tũgĩthiĩ Dubai na ciana ciakwa. Ĩ maũndũ macio ĩ na mom na dad, maũndũ macio nĩmo ma-create-aga memory. Kaũndũ kanini karĩa ũngĩka, thekai hamwe, rĩrai hamwe, nyitanagĩra na andũ arĩa angĩ. Tiga gũtuĩka mbogo ya nduĩki atĩ wĩkaga maũndũ maku wĩ wika, aca. Nyitanĩra hamwe na andũ arĩa angĩ tondũ thutha wa mũtũrĩre ũyũ, memory ĩrĩa ũramahe mũthenya wa ũmũthĩ, ta makana ũcio makaririkanaga. Lesson ya kerĩ rĩ, nĩ atĩ ona watemwo no ũrĩrirũka. Ũndũ ũcio nĩguo tũreruta. Ririkana nĩ ũrĩ wahĩtũkĩra kĩũndũ, ndĩrenda ta, ta just take a minute wĩyũrie atĩrĩ, kĩ kĩũndũ wahĩtũkĩra gĩgũthigithania, kĩũndũ kĩritũ we, tokorwo kĩarĩ kĩa ndwari, tokorwo nĩ kĩ relationship, yani kĩũndũ gĩkiumĩra na rĩu we wonaga haha niĩ nĩ gũthira ndathira. Kana hihi tokorwo nĩ wĩra-inĩ kĩũndũ gĩkiumĩra na nduonaga ũgĩ survive. Kana hihi nĩ ndwari warĩ narĩo ona nĩ wambĩrĩirie kwĩgaya ũkonaga niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. No kĩũndũ gĩkiumĩra ona kũu gĩgĩũka na maũndũ makĩagĩra. Ũguo nĩguo Ngai akoragwo athondekete mũtũrĩre. Ngai ndarekaga kũgirĩka, njono, ĩgũconorithio kũgĩe na the final say. Ngai athondekete mũtũrĩre in such a way atĩ ona watemwo no ũrĩrirũka. He mũndũ waigire atĩrĩrĩ, atĩ thutha wa ũhoro maũndũ mothe no marĩagĩrĩra. Na angĩkorwo maũndũ matiagĩrĩire rĩ, ũhoro ndũthirĩte, ĩ ũhoro ũrĩ okuo. Ũguo nĩ harĩ ũndũ ũngĩ Ngai areka, kana nĩ harĩ ũndũ Ngai angĩka. Ĩno nĩ lesson tũraheo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Na tũngĩthoma ibuku rĩu kuma mũraini wa gatandatũ, Ayubu arauga atĩrĩrĩ, Ayubu 14 kuma mũraini wa gatandatũ, roria maitho na kũngĩ ũtige kũmona. Nĩ Ngai arera reke akenerere matukũ make. Ĩ ũguo noguo ũngĩka wĩ mworo wa riũa, ta mũthũkũmi agĩkenerera mũcara wake. Haleluya. Mũraini wa mũgwanja akauga atĩrĩrĩ, mũtĩ watemwo nĩ hakoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ wahota kũringũra ũrute thuna, ona mĩri yaguo ĩngĩhohera tĩri-inĩ na gĩthukĩ kĩaguo kĩũme, wona maĩ ũthundũkaga na ũkoima honge o ta mũtĩ mwĩthĩ. Haleluya. Maandĩko mega mũno. Ayubu arauga nĩ watema mũtĩ, na nĩ kũrĩ andũ magũtemire, my brother na my sister, na makĩrĩkia nawe mationaga tũngĩrirũka. Ũyũ akĩrucire wĩra, ũyũ ndarĩ hĩndĩ akoerereka, ũyũ agĩtigirwo, ndarĩ hĩndĩ angĩrikava. No reke ngwĩre, nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga mĩtĩ ĩrĩa ĩtemetwo ĩthundũke rĩngĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũrehaga kĩĩrĩgĩrĩro harĩa mwĩhoko witũ wakinya mũthia. Ũguo nĩguo Ayubu 14 ĩratũririkania atĩ ũrĩa ũkoragwo na the final say ti mũndũ, ti your boss, ti your husband, kana your ex, kana your wife. Ũrĩa ũkoragwo na the final say nĩ Ngai ũrĩa wakũmbire na mũhianĩre wake. Ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra gaturumo harĩa Ngai ekĩra gatithio. Ĩĩ, ndũkana put full stop harĩa Ngai arekĩra koma, tondũ maũndũ mega, my brother na my sister, matirĩ thutha kũrĩa waumire. We wonire mũtĩ ũgĩtemwo, no nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga ũthundũke na ũrirũke rĩngĩ. Nĩ ũhotete kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ ũkinyĩte mũico waku, na nĩ ũrona maũndũ ta matangĩcenjia. Ngai ũrĩa wakũhonirie, Ngai ũrĩa wakũhereire rĩrĩa wonaga ta wathira, agĩkũhe mbeca, agĩkũhe kawĩra kau ũrutaga, Ngai ũrĩa wakũheire mũndũ wa gũkwenda rĩrĩa ũtonaga ta ũngĩendwo, arĩ o muoyo, ndarĩ arakua na ndagakua. Na reke ngwĩre, ona wona ta watemwo, no ũrĩthundũka, no ũrĩrirũka. Maũndũ mega matirĩ thutha waku, me mbere yaku. Amen. Ĩyo nĩ lesson ya kerĩ ĩrĩa tũrona ibuku rĩa Ayubu 14. Ngai akũrathime, reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria. Watũririkania atĩ kũrĩkaga na kĩrĩgĩrĩro. Ndiũĩ harĩa my brother kana my sister marĩ, maracũthĩrĩria hihi makona o nduma, no we nĩwe ũtheri wa thĩ. We nĩwe wareheire ũtheri kuma nduma-inĩ. Na nĩkĩo nĩ ndĩragũcokeria ngatho tondũ thutha wa ũhoro maũndũ no marĩagĩrĩra, na angĩkorwo ti mega rĩ, ũhoro ndũthirĩte. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũraruta thĩinĩ wa mũtũrĩre wa my brother na my sister na igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marakwĩhokera kũrĩa matemirwo na makĩona ta makua mwathani no marĩri no no marĩrirũka rĩngĩ no marĩthundũka naguo ũhotani waku no ũrĩonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ndamarathima na ndamaneana kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesu twahaya na twetĩkia. Amen. Amen. Ah, no tũrĩrirũka tũtirĩ tũkarĩkia na ithuĩ twĩ mabuku-inĩ ma Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Asante sana. Adimu. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa. Uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda o na ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ, na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na wee nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime, thengiũ nĩ kũnyitana hamwe naniĩ. Asanti.